Thutha wa mbunge wa kaunti ya Kirinyaga kuhitithio ciumia igiri hituku, umuthi uma muthenya wa kuhingurwo kwa mbunge ya gatatu ya kaunti ino, mihang'o iri gutongoretio ni gavana Anne Waiguru. Ari uhoro wa mawira maria twanaruta miaka iyo 5 na mawira maria tuguthie na mbere tukiongagirira. Mwena-ini wigie urimi, Waiguru aniriirie ati nimamukirite bataraitha wa thogora wa thi mihuko 25,000 mweri-ini uyu, na igukorwo ikiheanwo kuri arimi niguo kwambatiria gikiro kia urimi. Gavana ni atwirira maundu ma agriculture na muno Kirinyaga ikoragwo iri agricultural zone, ni atwirira uhoro ukonie subsidized fertilizer, na ningwenda kwirira andu a Kirinyaga fertilizer no irathie na mbere na kuheanwo, ni muronire ni rariricio kuma national government. Mwena-ini wigie utungata wa ugima wa mwiri, Waiguru ni eranirie ati thirikari yake ni irikitie gwaka thibitari 20 matura-ini na thibitari munene wa Kiruguya na uria wina honge cia urigitani cia ikiro itiganite, muoroto ari gutigirira ati muingi wa kaunti ino ndunathie na nja gwetha utungata wa ugima wa mwiri, kuona ati thibitari uyu wi hakuhi kurika. Dispensary iria twakite 20 turenda riu twikire dagitari na twikire dawa niguo mahote gutungatira andu a Kirinyaga kuria mari. Nakuo ruhonge-ini rwa barabara eraneirie ati waki wa barabara ici no uguthie na mbere niguo kuhuthia ukui kaunti-ini ino. Barabara nacio tuguthie na mbere gucithondeka, ni tuthondekete makiria ya kilomita 500 na turenda guthie na mbere na program iyo ya nyorosha barabara. Na kuona ati mbunge hetũku yanakorwo na githagathago, Waiguru arikiriirie na kuria mbunge ya kaunti ino marutithanie wira na thirikari yake. Ni twahoya muno county assembly irutithanie wira na thirikari ya executive niguo tuhote kuhingia promises iria ciothe tuheanite kuri andu a Kirinyaga. Mwena-ini wa MCA ni matugiritie ndomireri ya gavana makiuga ati muingi wa Kirinyaga ni ukuguneka. Ni atwira uhoro wa arimi mamwe thivadamu hakuhi kuhingurwo na ni tui mai macio mongerereka pati ya wa mumu na kure Mutithi ward kura ndugamireire ni tugufaindika tondu mai ni makoretwo mari manini. Maundu macio takorwo no mabote gwikika uguo gavana atwira umuthi na ithuĩ ta assembly ni tukunyitanira na executive tuone maundu macio ni mekika. Ni maundu maria mangibutia na macontribute kwi growth ya Wanjiku directly especially thiini wa agriculture. Oho ni meraniire kuruta wira wao wa gutigirira ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni yatungatira muingi. Ona tukirutaga mawira ma ku represent na mawira ma gutunga mawatho legislative no nginya tukorwo tuki oversight. Thutha wa gavana Anne Waiguru korwo akiariria gikaro gia gatatu kia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, ataririe maundu maria thirikari yake ikite itena-ini ria mbere na maria gukorwo igika itena-ini ria keri, na kiria gitigarite ni ambunge gukorwo makiaririria miario ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.